thegio ne gotucoga muhera na watwitikirie tuthondeke mitambo na riu ni twacokereria o ringi mweshimwa ne gukunyitite ugeni kogwo ndi gukwihoya ringi ucokio kana tukunyite ugeni ringi wigwe mushi riu mweshimwa muthenya wa muthi ni gukoretwo na ndereti kana miario kaigwa kamuhona hau aca muheshimwa ni aregire thukuru muheshimwa ni athomire kana muheshimwa akinyiria ha na tutikorania makoretwo makiaria kana ndereti yo ethiete nginya ha muthenya wa muthi tungienda gukumenya Makaria tukumenye tumenye Ferdinand White to know tumenye ciari iroko ni tuge ni ta utuherugano rwa kurueruo the ginya ni na omuthi hakuhe utwire ginya haria umite muthenya wa omuthi mweshimwa Ferdinand White to aciari iroko wa mbere ida ciariyo gicagi kia Garariga gukuri muru na dasheriro my mother etagwo Monica Jerry wa Wainaina etagwo Wainaina na my father etagwo White Twadogi na ni wa bale ya Giathi ere my father na bale ya Giathi ko uri muru bilioni ipo gwitu ogo were muru we mushie reu dere muru de mushie fio geko kiugaga thigira waku were muru niguo ni ko bilioni na no igo dacia yo gicekia Garariga no ri ko Garariga ni andu me broti no ri migunda ko bilioni riu magicokirie andu magithie migunda-ini mweshimwa ciari tutamwaka uriko riu daciarirwo between 1963 kana 64 tondu my mother ti mo dathiete cukuru na my father still dathiete cukuru riu manjiraga hindi ria gwacerekeragwo uhuru riu hakiri cia ucio ati ni hindi ya kwale na celebration cia uhuru ni hando hau riu hando hau ugu no riu gutire mundu angimenya wega tena gutiari na record tondu ni ndari andu maciaragirwo muci hindi riu gutiari na record njega na ndi mwana wa gatatu kwa my mother no mwana wa kana tondu kwa hale iritu my sister atatu membere nani na he sister igiri arafu my brother no munini riu nyumba itu muri musharito muri kana inyuothe atandatu riu twe mugwanja riu ni ndi wa kana mwana ke wa mbere arafu two sisters then sister iri arafu my brother no munini na ithuĩ riu twe nyumba ya keri my mother ari wa keri my mother mukuru ari na iritu mugwanja na iritu mugwanja hana nyambura etagwo hana nyambura riu ithuothe twari airitu 12 na anakeri ale usiana cia my father White na niwe mukuru hari anake othe ni mukuru hari anake na ndaciarirwo mwanake wa mbere na 10 riu ku gwitu na twaika na ithuothe twaikaraga nyumba imwe no kumwarereirwo hihi no twekire uguo 1969 my mother ni orire ni tworire yani ure ciana mutumia oragana ciana ciake riu ithuĩ ni tworire tugithie kwao ko ni Nyandarua kwa my mother kuria Mirangi-ini riu nikuo twarereirwo miaka ta 12 twari kwa my mother na nikuo riu twathomeire tondu nikuo ni ndambiriirie wanyu 1971 riu nikuo ndanjiriirie wanu na twina my sister uria ndarumireire twanjiririe cukuru riu hamwe na my sister acio eriri na umarikirie riu kuu na ni riu tondu ndarikirie 1977 no riu twarikirie na kwa na Nyandarua na riu maisha maituru maria mani maunini wa primary riu ni mothe twaikarire Nyandarua no riu ciana citu iria nini ri ni twacokire tugicoka riu kwa my father ciana ici kwa kuma riu nie ciana here ndo hena iritu eri na hena mwanake my brother riu mokire guku Kivira magikorwo riu mararikirie cukuru guku Kivira primary ya riu marikirie guku koguo certificate ciao ri ni cia Mbagathi primary no ni certificate cia kwari ni cia riu kuria riu twathomagira Mikeu primary school mweshimwa ni huthu taruko no tucarie no tuone record ona certificate gutikindu itari no tuone certificate ma baratathi bakwa ni mega ona my sister riu ucio ndiakunda twarikirie ri riu no wone riu twina kuu ri riu twetagwa Wainaina hau niho riu contradiction ya mbere irokira mundu ataraigua atoi ataratauko wega ataramenya uria gwathire ri akarigwa atiriri tondu riu njitagwo Ndung'u wa Wainaina
tondu ndiakire mubatithie riu iyo ni step ya mbere ndungu wa inaina no riu twakigirwo ni maibadha twokana guku ri ni ndagire guthomera Nakuru Day no riu tondu twagicoka maibadha kiuga no njukire na guku riu form 1 ni ndathire Royal High School Royal High School ni ko ndathire form 1 riu ge enroll kwanjiria hau riu ngianjiria gwitwo ndungu wa Itito kanyita wega primary primary no rathomaga ereta gwatia primary ndungu wa inaina 1963 ure waingirire ndungu wa inaina 63 1969 re mwathama mwathi mirangi-ini ri ni kwanjiririe stand 1 stand 1 ndajiria 1970 ndari munini riu ndajiria form 1 stand 1 1971 kwanjiriria wiu riu ndajiria ndi ndungu wa Itito tondu guka riu ucio wa mai mathari mai matha tagwo wa inaina baba wa mai mother etagwo wa inaina ona my brother riu ria munini ri riu etagwo Josephat wa inaina riu tondu agituitwo kwa mwena uri ni hau tena ndungu wa inaina riu tuna ndungu wa inaina primary othe ona my sister riu uri anumirire na acio no cio ngi arumirire riu othe acio metagwo wa inaina tondu riu marekirie primary na kuria tuoka form 1 ri toige riu ndaigira form 1 Royal High School no waigira riu ne tondu ni twagicoka kwa baba ri riu tutingikianjiria ninge kwandikwo uria kwa guka kwa wa inaina tutigicoka kwa baba riu netagwo wa Itito riu ndiagituika ndungu wa Itito ndungu wa Itito ona my sisters yothe riu uhoro wa Itito ni rioka na ciana riu citu ici iria cikumanie aria majokete uria ujokete ri mari atatu ri riu twoka guku kibira ri riu nao magitwo riu wa Itito bado na magioka riu bagathi primary ndio twanyita ni tu hamwe muno nao riu acio moka gwiciria mokire age 5 kana 6 irathi icio ciathi no riu ma certificate ciao cia primary ungirora ituana ina citu tondu metagwo wa Itito na marekirie bagathi eci ana ithatu na riu ithuĩ ndwaigua twarekirie na kuria ruguru na twagitagwo wa inaina riu hau ngiciona riu kona ta ena thina form 1 mheshimiwa wathoma form 1 Ruiru ndathoma form 1 Ruiru ndathoma riu ndiretwo ndungu wa Itito na form 2 riu ngika KJC he certificate yekagwo yetagwo KJC wa mbere riu kwanja hindi yo ri no igwa masiramu-ini kwina githina tondu wa mbere ni ndiare mubatithie hindi yo yothe ndia koretwo ngithie kanitha tondu mathina macio riu rui Sunday wari muthenya wa bata muno hindi yo ndonyo ciathiagwo hindi yo Sunday riu kuguo Sunday was a very important working day yari muthenya wa bata wa kurutwo wira riu kuguo ni ndiathiite kanitha all that time riu ndiare mubatithie riu form 2 ri ngika kindu getagwo KJC tondu ndetigagira no ndige githomo-ini time riu ngiona certificate iyo ina bata na nindendaga kuma Royal High School tondu riu no igwa ni 7 ni ndahitukite undu ndetitwo cukuru ya thirikari ni ndendaga kuma Royal High School tondu bado ona yari expensive riu ni ndendaga thi cukuru ya thirikari guku Nairobi tondu ni wakigwa nikuo maibathari riu ri ngika KJC na ngihituka na ndeka na ndungu wa Itito ndungu wa Itito ni wanyita riu twina wa Itito twina wa Itito haya no riu ni ndungu wa Itito ni ho ndendo nyite wega riu ri ngithie Ndaguri High School ngiuria admission na ngitikirwo nwanyita ndika nwanyita na riu ni ngioyo riki Ndaguri High School form 3 ngithoma Ndaguri High School na form 4 na riu uri ndungu wa Itito abothikiririe riu ha riu niho ngwenda gukwira riu no igwa tondu de guku masiramu-ini no igwa ndiretigira uhoro wa gutiga cukuru the time no drop out tondu twari ciana nyingi ni ndonaga maibadha ne riu ni ari na guturihira was a problem riu ni ngioya na ni ndathiaga ndekaga boxing kuria Nairobi West Prison na ndekaga boxing nigetha ngoyo muthigari wa njera tondu ndonaga ringi no nguiro ringi ona riu ngika kigeranio ngigia na certificate ya form 2 tondu hindi yo thigari ni ciagwo na form 2 advice ira ndaheirwo ri ni andu aria riu matutwina kuria ri ngirie na certificate nigetha ingi drop out ri hote kuoyo thigari na still ri tukireherwo ibande cukuru tutana uma Ruiru ri gukireherwo ibande cukuru ngiona no kabomu kaiyuragio ngiona horo wa kibande giki ni wahutha muno na ringi ndigakiona ringi gikuhiriirio guo ngioya kibande no riu ngioya kibande ri ndere ndoya riu ngiona atiriri
kuya kibande gitari na ritwa ria kubatithio ningi ni ndionekaga ta itari mukinyare ndu riu ndike mwana ni discover maundu mothe gutire mundu rangaidi tondu no my parents matiare thomudie na mundu ungi riu ri hindi yo ri there was a president wa Philippines wetagwo Ferdinand Marcos. I was a fan of him. Dai na riu mundu uria wagitwika ndonaga indi rio kimwana na maundu maria ndiramenya maranginyira na not even that riu ni ndaciaritwo Catholic tondu riu kuria ri mundu twaria Catholic riu koguo no ndakimenyaga ritwa Ferdinand ni ritwa riu ndikimwana ndiona ni riega nie ngirikira kibande-ini ritwa Ferdinand riu ndirengi ni ndaringiria kibande-ini ndie bado ndie mubatithie no ni ndaingiria ritwa Ferdinand kibande-ini koguo hi weteka Ferdinand Ndung'u wa Waititu Ferdinand Ndung'u wa Waititu riu ndoya kibande nigetha jikarage nda kibande tondu ni ndona ni important document na nginengera mai mathajigire na nona ndaka KJC riu ni andu are riu ndirakwira mato trainaga kuria prison ri riu ni nda meet qualification ya tiriri no woyo ku no joyo riu kuguo githina kingi ukakia gutiga cukuru no jike atia no joyo riu to me that was very important nitucoke haria riu wenda kureti hai no haria riu ndia gutaririo horo wa maritwa hau tondu hena horo wa maritwa riu naguo ri nie ndiari birth certificate kana ile record of birth ya guciarwo no riu my sister me guku ri riu my sister eri na my brother ri my father ri nionire mundu tondu ni metagio horo wa birth certificate ri nionire mundu ukimwethera birth certificate ndikimwiro nani ri oyanirio ro hamwe ona no waugire oyanirio hamwe riu ri ninge birth certificate yo ri ngigiria ritwa Ferdinand ndikiumanire ritwa Ferdinand no ndo igwe ni ndihatire handu ndiretio ona kibande gutu undu ndiretio riu koguo my mother ri weiga document no njega ito ri cia thirikari na tinyoneki nie ndagithie ndaguriti ndathire u ndaguriti ri mundu wakwa ndetaga Ferdinand ri Marcos ri was overthrown na no nyende mundu arorere record wega Ferdinand Marcos overthrow haria 1980 ngiona ritwa Ferdinand ri etira okeni letire da overthrow na njire tari njega ngirimena ndikanure ore okimwana liende oke aija Jude a very young man ona niko kudia bisha ngoja ndio kudia mwe adaguriti ukithie daguriti I have a photo here tondu no nyende mundu tondu riu maundu maria mundu atoire nenda yenda kuria noti kwajiriria ku kabisha gaka nona kabisha gaka riu gaka urore riu nikimwana kiria riu ndirathi daguriti kabisha kau riu ndindoyo daguriti riu kandu aiwe iyo ni uniform njeru riu twina my mother ino ni studio riu ndagura uniform ya daguriti ndikandira njita ino ni uniform ya daguriti ino ni uniform ya daguriti high school yeta modago that time haya ndakigira daguriti now this is 1980 ino guku 1980 iyo riu ni bisha 1980 riu ni bwana Ferdinand Ndung'u wa Waititu riu wajita ino ni step ya mbere haya riu na Ferdinand ndiriganirwo ni overthrow riu agagukenia riu no njiro da umena nie gioya ritwa ringi Clifford kiona Clifford ri ni ritwa ri style ndetagwo Cliff yona andu aria othe twathoma nao kinya form 4 moizi tagwo Clifford Clifford watigana na Ferdinand no Ferdinand ndona riu ri itiroka wega na ningi no igwe kibande ndoire na nginengera mai mathake njigira ngianjaniria na Clifford riu ri na ndetagwo Cliff ugeria anybody twathoma nake na I have very many people twathoma nao andu ungiuria he mundu atareu he mundu mwereu tondu ucio ni akiwikaine nona Kinuthiera wa Nice and Lovely she was my classmate from Korea Daguriti was my classmate Dago Imperial wetagwo Barua ule wako ule gishugo Barua we muri ucio tareu ucio Barua ri ni de form 3 ya form 5 na riu tugekirekia form 6 na ni kirekia form 4 Barua ri ari we don't menya ucio riu ucio twari nake aya riu no igwa ni ndakwira ule Kinuthiera wa Nice and Lovely riu ucio ni andu ngiuria ndikane we no wana riri ule wa resolution health yetagwo Ndwati riu ucio riu de form 3 ya form 2 riu ndarikirie mbere yake mwaka umwe
Riu acio ni andu ngiuria. Riu koguo horo wa guthoma ndaguriti is not an issue. People can go. Ndaguriti ri. Ndenda tume secondary riu. Riu twakinya riu. No marathi. Ya gutugika kigeranio riu ndekire na riri na Clifford. Tondu ndio ndiragitu. Ndio ndiyuririe maratathi. Haya ngithie form 5 na form 6 Kenya Poly. Kenya Poly niko ndekire 11. Form 5 na form 6. Ngishoka still Kenya Poly ngika computer studies for 1 year. Ngishoka kiona chance ya guthie India. Aya riu Kenya Poly ri hau ni ho riu marito makwa ndanjiririe kumanyitithania tondu riu kuria Kenya Poly ni gwetagio kibandi riu niguo ndakirehire kibandi kiri giakwa na bandi nadi na tondu admission yo no ngena kadi yakwa ya admission ri hena kibandi na certificate ciakwa riu koguo ri marito ndanjiririe kumanyitithania ki hau so mari gutiri certificate one mo yaku ena maritwa mamwe no riu hau ni hacio ni manjirire kunyitana riu riu ndekaga tiriri riu ndio ndekaga Clifford F riu ngekira initialize yo dungu 82 no tondu riu kwi document yaku hi muheshimiwa ungekorwo nayo ina ritwa Clifford ya ihinda riu yes ici ndigukuonia ikiri ha tondu wa mathaa muheshimiwa hihi ungekorwo no ingeka tiriri reke nguonie ici ri ici ni transcript riu ndathie India ici ni transcript na every year mundu ekaga athomaga akaheo transcript ya mwaka ucio uyu ni mwaka wa mbere uyu ni mwaka wa keri no ni mwaka 1988 goragia hihi haha twi polytechnic ini atende twi polytechnic icio ndirenda gwaciruta igoti-ini tondu ndi muthitangeri nene riu he details imwe ndirenda kurutira igoti-ini tondu hena contradiction ndiramenya hari uhoro muthogothania handu ri ndirenda mheshimiwa hihi wathire India ri twambe turuge makinya maigana ona India ri riu ndathie 1985 ndagithoma 85 for 3 years ndagithoma 85 na 88 ici ni transcripts ciothe cia kuma mwaka wa mbere kinya wa mwisho na degree ni yo no riu ira ndagithomire nayo na riu na hindi you can see ni ndathakaga chess. I was a chess player. This was one of the competition, the college competitions. You can ona haya riu ri na ngukite na certificate cia ukuonia atiriri I was last year ni da Dimitro Methodist University kama stars you know ni admission ya MBA na nidireka MBA na nidirarekia I'm supposed to graduate in July ku mheshimiwa mundu ino ni riu ni undu confirm na rucio na kugura thimu riu horo wako nduri na contradiction dina andu are riu twathomaga na waya ri tariu no na tu bisa ici yako ni ha tariu uyu mweri this was a yale function yale ya muthenya umwe ku university oyu niwe ucio ni nie riu no na riu tena ubisha uyu twathire nake ndege imwe tugikara nake nyumba imwe kinya ngiri tugithoma tukirikia na ni senior manager KCB na nigamuria higoti-ini nduranyita uyu nake ni sani ya former attorney general Kamere nake uyu twathomire nake mwaka wa mbere kinya wa mwisho na tukirikia riu kuguo horo wakwa na mathomo hatiri contradiction yo na nini riu ni the person Pania University Punjab University riu ni that ni function yo Punjab riu ndona riu tena yale function ya students foreign students uyu noni okay ino noni campus riu no waigua ni miaka hakuhĩ riu no waigua ni miaka 28 years ago ndikana nyita riu gauga atiriri ona no ni riu twa ino ni guko ni kuo ndaikaraga ino riu ni pro trophy ndaheagwo thank you ndikana mheshimiwa hana ironeka ona cuma no woete muno no ni ndarĩrĩria kĩrĩ mũndũ wa moko ndũiguire gĩkwĩra ni ndarĩ mũndũ wa mkono rĩu ndarĩ mũndũ wagĩkĩte practice mĩaka mĩingĩ rĩu mheshimiwa hihi gũkũ thĩinĩ gũkũ na ndoka rĩngĩandĩkwo wĩra kuma ndauma India 1988 ndarĩkia ndokire ngĩandĩkwo wĩra as an accountant da interview ni Public Service Commission ngĩandĩkwo treasury
na ngeruta wira miaka 5 ngicoka ngitiga ndina kinya witness ndienda kurehe ore wali secretary wakwa ndandikwo watuire secretary wakwa office hihi na ndina andu angi twaruta wira andu senior bado kwa ministry riu kuguo horo wakwa na githomo ri hatiri controversy ona nini na ndienda kuria shu andu mweri 5 ni ngare maratathi makwa mothe igoti-ini. Okay, mheshimiwa tutaguthie muno cigi igoti-ini tondu ni ndona hari kindu itana kuongerera ino niyo passport ile ndathire nayo student passport ile ayo yago student na one muhuri haha na one nini muhuri wahurirwo 1985 neno 1985 ugicoka wa guthie na wa gucoka 1988 passport ino riu ni ile yaheanagwo ya student ino riu niyo ndathire nayo ino ni student passport ile riu wathire nayo ndathire nayo no passport no nayo yago na kibande kuguru yetirwo Ferdinand no na ndathi kure yari gutiari na thina tondu mundu agitagio documents cia githomo na no cio ndakeneanire na ngituka admitted na tukeo student card na ngithoma na ngirikia na gutiari ni controversy na doka ali kwa Public Service Commission ile deriwo just take an affidavit affidavit yo denayo ile ndoire hindi yo affidavit yo ri denayo no ngithi fairo ine yakwa kiria kuria kwa ministry ri tondu ni ngire fairo kuria Jogo House ri kuria ndarutaga wira wa the accountant ri ni ukuona documents ciakwa iria ndandikitwo wira nacio ni as a person nditika maritwa ri tondu the most important undu uria wa bata muno haha ri no wathomire ni mundu riu nie mundu uria athomire ni nie ni ndacokire maritwa maya ni undu wa confusion ya maritwa ri na it is not a wonder hari njira ya watho thiini wa Kenya ya gucenjia maritwa na kumanyitithania na kumeka uria gwika na kuongerera na kuruta na ndikio iguaga atiriri wahota kuigua andu aingi muno macenjetie maritwa tari ungikigua atiriri Peter Kabado ri ucio ti mundu na nirio ritetagwo mbunge ri ri tikuga ri kibande-ini haya kanini kega riu kwi sheria guku Kenya na ni njoete kindu gitagwo deed pool ne gatuika gazetted kugo riu maritwa maya uguo ndanyitithanirie Ferdinand Clifford Ndung'u Waititu ni ura nda advise no wakiri muthenya wa muthiri hihi nigetha andu ona mataukwo na riu ndu ngiingia unyite ri riu tondu ni ndonire kesi no ifairitwo ikirehe confusion ri tari ni ukona mutumia wakwa riu na yake tondu ni wathire kuoya birth certificate ya ciana ri mwana uyu wakwa wa mbere waciarirwo ucio mwana aciarirwo Pumwani no wa mbere ni uyu waciarirwo Pumwani uyu aciarirwo Pumwani my daughter uyu ni ndagitari raici ni ndagitari kuria Embu athomagira Nairobi University mundu gutwa Monica Jerin na ithetagwo Clifford Ndung'u Waititu na riu no Clifford is not a new name ikoretwo maratathi-ini makwa nikirona birth certificate ya ciana ri riu my wife wa kana Clifford riu hatai na thina tondu birth certificate ciakwa ri aroro guo ri gutire hindi hatira na kiundu maritwa tondu gutire handu ndagitagia mheshimiwa he mwario ukoretwo ho ati aritwa riri Clifford urambiririe kurihuthira hindi no nigetha uthurwo governor riu nikio ndakurehera riu ndirakwira birth certificate ici ri riu rore ciana ciakwa ni ciari ndi akwira no birth certificate cirakioneka cienjeru muno mheshimiwa ta igikorwo cioetwo ona kiumia giki reke thikiriria birth certificate ino ya Brian Waititu ni ya 13th October 1995 onu maisani areka logo ku Strathmore University eno ni ya 19 kiria haya ino ni ya 1990 uyo riu ndi akwira ni ndagitari ino ni ya 1990 birth certificate ni wake na ndoetio na Clifford haya ola ino nayo ni ya 1997 uyo nake ari Strathmore na keriwe no le nuona ni ya 1997 oguo ni hindi andu maranjirie kuigua ritwa Clifford no rikoretwo no reke ndie gwire andu aingi muno nayo wonaga ri mundu we maritwa America na matatu no ahuthagira rimwe no riu ungithie documents ciake kuperucha ri nigukohara na ritwa ringi tondu na most Catholics ri andu ole mera-ini ya Catholic makona maritwa meri ya gubwa mbere na ria kumiririo it is not a wonder undu uria wifatari he legal procedure ya thirikari ya watho ya kunyitithania maritwa na hatiri thina naona riu nie bado ndirikaria na maritwa tondu ndirenda kuongerera baba yao ritwa ine maritwa-ini makwa tondu andu ni mamenyire baba yao muno riu kiuria kiega muno riu ndari hau ri ona andu mheshimiwa maragwita baba yao haha hi no korwo urenda ningi gwitwo baba yao umekabete ucoke Nairobi ndirenda mheshimiwa ni uceragite abathikiririe nie ndathire Kiambu ndi wothe na ni ndarugama next year Kiambu na hatire na thina na ndina confusion urehekite ri nie ni ndatuikire ndairwo githurano Nairobi
utire hindi andu mangiraragia na nie ndiraria na ndijiyetwo githurano no mwaka ingia kondemirio horo ucio tondu ni ndirakeyitwo no mwaka ingiona nirie gutire mundu ageire gukaia ringi githurano na escape na andu aria maiyete githurano ni mundu ageire kuirwo ikinya na that is why daumirire na hinya uguo na ndingikorwo ndetagira andu aria angi na akinya kesi ira igoni ni ndiriaria riu koguo nikio ndaragia uria ndirageria kuga muno ni atiriri very sincerely tondu riu horo wi igoti-ini ri tuthi mweri thano nigathie igoti-ini ndware maratathi makwa na njokie ciuria cia integrity tondu ni njiritwo kinya ndire na uigiririku mwega na ndingauga atiriri aria uria ugite ndire na uigiririku nake aroro uigiririku wake ndirenda kufaili kindu gitagwo cross petition tutagũthie mwena ũcio mũno mheshimiwa tondu ni ukioi watho wa bũrũri ũyũ witũ ũguo mheshimiwa thaa ici rĩ akorwo cira ũrĩa wacokirie riko wa gũkũ Nairobi na gĩthurano kĩu kĩngĩ watuo ũmũthĩ rĩ ũngĩrũgamĩrĩra mwena ũrĩkũ wa Kabete kana Nairobi no niĩ ndĩ bado ndĩ Nairobi ndĩ Kiambu ũrĩa gwĩkĩte nĩ atĩrĩrĩ niĩ ta mũndũ wa Jubilee ko Nairobi mũthĩ kwĩna gavana wa Jubilee andu aria manyendete muno niĩ rĩ na maheaga Kenya kurari no makorwo magĩteithĩka andu aitu tari utheirie taxi uronire makirira riu thaici ni kuhurwa mararwa magigeria kuingata Uber ri acio no makorwo magĩteithĩka anake aitu aria manyitagwo mahoka cio kuona ni maroragirwo ri andu aitu aria guku matunyagwo buroti ciathira kiria lizi ri andu aitu athoko aria guku ndiramenya uria mararira ni uria mekitwo andu amatatu ri uria guku mararira ri no makorwo magĩteithĩka riu koguo niĩ rĩ no ngotora supportaga Nairobi kũgĩa na gavana wa Jubilee na ona niĩ ndĩrera andu still ona ngĩrũgamaga Kiambu mundu wĩna kura ya Nairobi oere Nairobi mundu utindaga Nairobi oere kura Nairobi niĩ nĩ ndĩrauga ũguo na niĩ ndĩrera andu atirĩrĩ kinya aria manyendete atiari matige kũnginyĩra Kiambu ni moere kura Nairobi ongo mundu no wa Nairobi oere kura Nairobi tondu no nyende in future tukageria wothe tungĩhota nigetha gavana witu akorwo wa Jubilee to mwaka akorwo ni nie no gukoragwo atiriri ndoka guku ri ona ni no hote gutumana mundu wa witu ateithio na andu aria jume guku ni marateithika tondu tutiagiriire ringi gukona na gugetikira ati indo citu ari ithui turi na indo andu aitu guku Nairobi 80% ya indo iria ciguku ciothe ni cia andu aitu no makorwo marathwo ni andu angi thengio muno mheshimiwa nenda kunyita muno na koguo ri ni ngwenda gucokera atiriri niĩ ndĩ Kiambu na ndĩrathiĩ na wĩra na mbere Kiambu no he maũndũ ingĩenda kũhutia very pertinent ma Kiambu tondu ta rĩu nĩ kũrarĩ na thĩna mũno wa nĩ ũronete riot kũrarĩ na demonstration nene mũno Kikuyu he mwanake ũronekanire ũragĩtwo Kikuyu wa matatu no ũcio ũrarĩ mũtugo mũru mũno mwanake akoywo nĩ borithi agacoka akonekana ũragĩtwo na nĩ tũrerire kina inspector general no mwaka thigari icio ciarutire wĩra ũcio manyitwo na mathitango na tutirenda na tunyitanite ithuothe andu a Kabete na Kikuyu kuga ati gutiagirire gukoragwo te thigari-ini no cio mundu mugima utari murwaru acoke onekane na guku girigiri oragitwo ni harari giko ota kiu kirekitwo kuria Gesha he mundu turathikire na guku ndeia ona akarona aronirwo oragitwo ni turenda kuga na turugamite no horo ucio na nĩ tũkũrũa naguo mũno tondu tũtingĩenda andũ marathukiria thirikari itu ritwa atĩ nĩ iroraga anake na nĩ thigari imwe cirakorwo na grievances makaingĩria biacara-inĩ magasupport ta rĩu ũcio wa Kikuyu rĩ nĩ thigari ĩgasupport group ĩno ĩrĩa ĩracindana na group ĩrĩa ĩngĩ rĩu maroya mwanake aronekana oragĩtwo ũrĩa mũtongoria wa group ĩno haya no nĩ tũgũcoka still njũrie njuge na njĩre andũ a ministry ya farafara ni marekire giko kiuru muno ni gumomorera andu iyo skiria ina guku kafuko maramomorera andu matahetwo notice maramomorera marathukangia indo cia andu kuria Ndenderu na kuria Rwaka na njoke njuge atiriri ni twagirire kumenyera andu aitu aria nini aria biashara nini ri twagirire kumamenyagirira nigetha riri ta riu turathi mwaka wa githurano honestly ri tweterire matuhurire kura no tutiagirire nao ri andu aria mandikitwo ni thirikari magoka mageka giko ta kiu no ni ndeugaga atiriri still na county government ri ikorwo nayo ni rarugamira andu itu ndigetikagire ciiko imwe ciiko ni thirikari no ya central government haya undu ungiri ni mathiete muno ndirenda ku point maundu mamwe very pertinent haya hari maundu mangi makoretwo meho ma migunda
goko Kiambu ungethi kuria Dioni ri kuria Ndeiya kuri migunda igitwo ku ona riu no iraiyo ona thaa ici ri he migunda na no nyende ruthie ku weke interview tathie Ndeiya ukore migunda ya andu iraiyo migunda public utility thaa ici kwanja ni gwire irendio na tirenda gukwira maundu mo mututiagirire gwitikira at this junction nitwagirire gukorwo tukinyite handu tukauga atiriri maundu ta maya ri matiagirire kuhuanika ringi guku gitu Kiambu na koguo tafadhali Keni ni wikire wega ni kunjita no nitwagirire kurora maundu maria twagirire kumenya tari utamya kori na ni undu ucio ni hindi ndakwirite na ngiciria maundu macio ma myakori kai muna nyuta ona tawe tari utangithi wiki andu interview uri atiriri andu mararega gwaka magiritio make ni county ni ndo akuririo mbeca na riu andu aitu no monire mawira myako-ini niguo muheshimiwa tugukorwo tugicera muno ona andu aitu ni macerete muno na kou hihi no kiambe akomwikaga na hihi no haria wahutia handu heho mutaratara-ini ni njui andu aitu meko muheshimiwa na ndukage na wasiwasi niguo tukite tondu ni muhingurire warie tondu riu nyumwaria ri umwe to njui wa siasa gugu tuika ati direka ugo ndu wa siasa thengio muheshimiwa niguka wa mbere umuthi kuma kumenya muheshimiwa na wakorwo he mundu watigana kiriga kinene muno ni nie tondu muheshimiwa na he kaundu kangi kwenda kuongerera wathie ri reke ngwire tondu ni maundu ndu mangi wendo kumenya wi guku hari undu ungi kwenda kuongerera nona andu akinari migunda wothe yakinari wonaga gutire mundu ona umwe wi green card gutire mundu ona ungioya taito yake muteithie handu ni kwenda highlight uhoro ucio tondu ni turageria guthie kuria kugeria kumateithia no ndirenda gukwira atiriri highlight uhoro ucio muno ati migunda yothe kinari yothe matire ni green card gutire mundu ungi aroni gutire mundu ungi thio na arugamirire mundu mugunda handu gutire mundu ungi gania mugunda wake thank you mugo waro kinari ri ni ukwenda onaguo muhinde amurithie ku highlight maundu highlight uhoro ucio nigetha andu othe mamenya atiriri maundu mamwe marekeka kuria ri matietu atekeria thank you muno muheshimiwa thank you muno makeria muheshimiwa no horo wa babu cia kwa cia jamba nito wekate bambu tondo na ninyandike na muheshimiwa muthenya ni uroka muthenya ngendi kwendo nine ndeto ciothe thank you muno tuko tukiaria muthenya nginya wa scorecard muheshimiwa maundu maria mothe utwirire wigite-ini kiu umenya muthenya wa gucirithio ni rakinya thoko ya wagige no America na ndoka migwete thaa ici thank you muno muheshimiwa ni guka gucera no wadigana kiuria kimwe dinamenya fiu tuma na Clifford Ferdinand kana tuma na Ferdinand Ndungu wa Waititu kana tuma na Ndungu wa Wainaina kana tuma na Wainaina baba yao mheshimiwa hau no ade no thank you oikaine ta baba yao kana Ferdinand wa Waititu au mathaini wa studio na ni joyo na weno wakenerera ni tondu wa ndereti ya umuthi tobe tuhumuke oro hanini no tutinyihanyiheiro